Ndomererie no nguhe ya kumenyithia thukuru wa sekondari wa Watuka ati bathi yao ni yambiririe mutaratara wa ucenjania. Ni rurumurite wari mwari gatagati ka aciari a thukuru uyu undu umwe na ikaria guku thutha wayo gutahwo. Gatagati ka ngucanio ino kuringana na bodi ya thukuru uyu ni thire wa ciringi mirioni 1.1 uria ni womwe wa aria manarehe indo guku no uria arageria gukinyira. This bus was not bought by the government. This bus was bought by the community. Aciari aria maria guku ciana cia ingetagwo igathie micii ni undu wa bathi ino no mothe tuike ndikubateithia mahitia tima ciana citu na tima ithuĩ ta aciari ni ma mwarimu ri twaigirwo thina uyu niki Kibaki atigire bathi yoko Uhuru ametigire ko thirikari ino yauga ethie turi arakaru makirurungana aramithi aciari a marenda ministry ya githomo kumateithĩrĩria kurigĩrĩria bathi yao gutahwo mari na guoya ati aria angi matari mararihwo mathire ma gukinywo ciringi mirioni 11.8 ni mekwambĩrĩria gwĩtahĩra indo cia thukuru ucio. Ni twathiaga nayo sports education tours, so I feel so bad today. Nige plead na government ino itu tondu ni njui no ihote niyo yatureheire principal uyu through its Ministry of Education maturehere Mr. Ndoga come clear the debt. If Mr. Ndoga is allowed to go free, then as a single person we bathi ya Watuka, another person will come and take the class. Another person then will come and take the dormitory. Another one will come and take 1 acre of the land. Samuel Ndoga uria uragwetwo ni aciari aya ari murutani munene guku gatagati ka mwaka wa 2016-2020 na kuria aracukirwo ukorwo anyitire itemi hari gutiga thire wa ciringi mirioni 7.8 gugikinyeria haria athameirio. Thire wa Salama Millers ndwekirwo handing over. Hinde handing over taking over ndwekirwo thiini wa thukuru uyu. Kuongenda kuga atiri Mr. Ndoga ni umire guku ena thiri ucio no cio niguo thiri uria utukomeire muno na niguo tumite bathi ethi. Thukuru uyu uria unyihitie arutwo kuma makiria wa 400 gukinyeria arutwo 43 aria marikuo kwa ihinda riri no ugumeirwo ni macira mangi igoti-ini makwa kuri haria mana urehere indo. Aciari magikuya wakiri wa thirikari uria marugamireire ni amagarukite na ndekumateithia kurigĩrĩria indo cia thukuru ucio kwendio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Watuka Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.